macokire mũkĩnjonora mũno na mũgĩkiuga mũrenda hurumbarũ na mũgĩkĩmĩtindĩka na nĩmũgĩtwaranĩte nayo ũrĩa mũgĩtwaranĩte nayo. Niĩ ngĩkiuga kũrĩa ndamwĩrĩire irĩma nĩ wĩhia wakwa ndiranagĩra kĩndũ na ngĩhonoka wega. Tũikaraga rĩu na mũtungatĩri kĩgongona-inĩ tũkĩhunjia Jesũ. Niĩ ndĩ wa Jesũ kũna. Geithia mũndũ high five mũkwĩre mpendo nĩ wa Jesũ kũna. Ainĩũkai haha nĩndatigire maũndũ maingĩ. Nĩwejekete o mwathani soka tulikirimia togoria na nuona turaina nginya andu makarugama yani mugucenio na rwimbo ruo mwisawa muno uguo kwenda James ugwete kaundu uhutia rwimbo rwanyu na Regina Simbisa gwete kaundu na kawae tu gwete kaundu na emo tunakena wanyu haha na kengaru yarekie joke rujuke kogoka ukadi. Wapi makofi ya Pastor Reverend James? Asante mũrĩega mwathani arogocwo mũtikĩkĩrie ũguo nĩ kũigua wega itanaguo ũrĩa nginyaga niĩ ndikuga ta wa Daisy atĩ nĩatigie maũndũ macio ma siasa. Niĩ nditigĩte tondũ wa mbere mũndũ ũrĩa ũtũmire njũke gũkũ Mheshimiwa Moses Kuria nĩ mũrata wakwa na nĩ brother yakwa na nĩ wacia ũguo ndĩnake githĩtie siasa-inĩ. Na wake thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa Kenya amba kwĩ mũndũ wanatũ support very closely na mbia ciake na mahinda make na Mheshimiwa Moses Kuria more than any other member of parliament. Ona nyumĩte Mũrang'a kũrĩa siasa kũrĩa nyĩmbo gũtuĩka nĩ Castro mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa bata. Twĩna mathiko, twĩna ũhiki, twĩna kĩrĩro, twĩna lounge na nĩkĩo rĩakĩrire tũũke no ũgatwĩkire atĩa nake mũmbunge ũrĩa warĩ wanyu wa mbere ũrĩa wahurũkie arĩ mũrata kĩ nĩkĩo tũkire tũmũnyitĩrĩre. Thank you Moses Kuria. Andũ arĩa makwendete nĩ ũyũ ũguo njugaga atĩrĩrĩ he mũndũ ngwenda kũranĩria ũcio mũthigĩkanie ũcio thecetwo ngoro-inĩ nĩ mĩario mĩũru ya andũ kwĩre hinya wa gũtoria nĩũrĩa umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni tatatata ĩka guoko tũtũragia nĩ kwĩyũmia othe na nacia Ngai ĩno nĩ kwenda mũndũ wa gũtũtũra amen. Tũtũragia nĩ kwĩyũmia ona nĩ kwĩhinya ĩno nĩ kwenda mũndũ wa gũtũtũra. Ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa oĩ Ngai mũtheri. Tũinĩte rĩu na Regina.
ndio kile baki sibisha akaingia ndo haya Wathani agoco igitabo njibi kana sibisha ndio nao imenyerete Jesu ndio ndo akujibira na kuhonokia na ndio kile na kiteo kya Mheshimiwa Moses tumwelete muno ria twamwona uinie ni tuituaga twina ifuri iria kwagia mawega tutegeragira hari we iria kwagia mauru no tutegeraga hari we na agatunyitira kugo Moses tukwendete muno na Ngai akũrathime agũtũrie mĩaka mĩingĩ na kĩrĩa ũrenda Ngai akũhe tondũ nĩ mwĩhokeku nyinaga Jehova nĩndakũgoca gĩtũrio na ningĩ ndagũtĩĩa maĩbana arĩa ngĩmaĩda Thank you very much. Ndarikia na waendu ũndũ wa mbere nĩ gũtũnyitithia nyĩmbo icio ciothe studio ena ngũbia ya mĩthako na rĩu ningĩ no wone ndareka kũringia nake erereketwo gwe mwena ũmwe ithuothe gĩthomo gĩthirĩre hau tondũ ererekaga hage mũndũ ũkũmũnyitĩrĩra na waendu nĩ mwana wa mũciĩ ũyũ mũno koguo wakuona gũkũ ndagĩũkĩte oro ũguo tondũ nĩ megainie mũno na abandĩ mheshimiwa na nĩkĩo ndakiuga akĩrigie tũgĩcoka tũthiũge hau nake wapi makofi ya waendu. Bwana asifiwe. Bwana ni agocwo. Njĩtagwo Mama Edu, original, the one and only lioness in the city, na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani, ndĩ mũini na ndĩ mũthaki. Ĩrĩ mũtisia gĩthuka twainaga hĩndĩ ĩyo cia koro wanjigua ũheka na baba nginya Ngai akĩndathima baba twehererie ngigĩ hamwe na memeni baba twehererie ngigĩ nĩguo tũthereme baba twehererie ngigĩ nĩguo tũthereme arona ningĩ mwathani aranjiguĩra tha arahe erereka kanithĩrĩra atĩ mahereka kanithĩrĩra puro ni kuba ahuti anyitire hano roga mani ndo tikiro na kalele ndio kwa ndo wale sai pamoja na mwana wao twende wachuko derere koka diterera derere koka diterera derere koka diterera ando wamia wena naikoro derere koka diterera
Ole ni kuzi. Asa kiu, ole na. Ini mau nak anak kare itu berapa buka. Rumah nade no. Ibu anak kaya kiu, ibu nanti si bisa apa? Kiu kita itu semua dulu doka anak bukan. Ayo saja di sini tetap apa kau tadi butuh boleh. Aku kira kan soro itu aku pengen kan. Was dasok kaweran di luar itu. Beda sedikit dahulu. Dari yang nari Cina tu, nemo di nama wa mutukat kelai. Begitu dari yang nawe, depan, dari kayu. Wanawake wako na maipasa dikoni jamani timia ndio mwanamuri esimu na mopile mwenye wako na influenza mwana ni kaya roho so amen mtindo ndio yako kwa hiyo mwana ni roho so roho kwa ni tega ina ndio sote kwa DJ jetako lejina wa akatibe bila ni ukura ndimo aya kuma kedana na matakwenda kinyamai kurani akamoe katondo huo ndoka todo kwa shiniwa Moses Kuria apotie ndoka todo walitio ya Moses Kuria kana waziriwe wito lakini mbona kakitia koleto nani hapa utujua kakado wa hii hivi ndio mbona tukaendelea baba ni mtu kati yuko ashi bikon hata kama kwa baadhi ya tukataka kato na ingawa ni chapa kwa sababu kito biso ndio haja ni kubwa huko ndio kile watu wako na yake watu wa chokili kaja hapo kwa mwaki hapa ndio ndio hadi wako mtu wao apata nini na waka nile wanawake wabona niko kwa sababu tayari wabona na au ni mtu wao huko na watu wa hii ndio tukijiti hao kutunga wana twaje kia tumekia ndio pigake leo toka tokea kama utaletia ni taifa ndio ndio wale hapo leo kwenda kwa leke kukihoyo kisha level sana leo wale kulikali ni mikao kwa leo kitakani ndio ushindi toko ni koina toko hoya ona tokuga ni lenda kwa no ni kama leo wale kuonekana haikisha watu au ni kwa modela kai na ndo hata yake na aliyakuwa tuta na ile aliyakuta yake kishana ndio ni 15000 ndio ndio ni share Omo tikira emwa igere idatu. Etu kata mo. Aune. Omo ni mawa machoyo. Omo ni badoi kwayo. Alaika mala yoro makama ya head dishale jina. Hado hale. Wewe unaona ni kuna mmoja wangu. Wewe kwa wale mkapi. Aune. Na kutoka wana kigongona. Adwa ile mmoja tu ndero katoka ni nega kero. Wako hizo. Yedi kuga computer kabea. Walika. Yeduta. Watoto kana afishi. Yapo nini wako Profesa Kigure ni mmoja baya simba haya ndio na tunaendelea na kuja kwa ndani na kwa kila mtu kaja ile ndio hivi ndio hivi toka kwa kwa hapa yuki baki ndio mtaki kai yake tigwirana kiona wira wako na kwa kama kile mbele tena wewe ndio mbele tena kwa ibada hiyo hadi kama ugana Paulo ya hoka eti huo hapo magero aibi na hoja kitanda maka poingira kwa baya yake Mungu na matia wako na mbona aibi maili wako kwa malezi kanaje kama wao na kwa maji kimo na kile zodia ndio hivyo kwa ni kwa masia sia kama ndio kila kuleta andiko ina kwa sababu kama hata kutoka aibu wewe ambe na hizo ndio kwa ndio watu tile tu wako ndio kwa nini ngeteo ke utakabela kwa wako ndana ndio ngati uyogo na ndoka wako twenda ndo maluta kabila kwa kama yeye atoki ndio mwana wako kwa bai alama mtaka na afisia Profesa Kidure Kidiki eba ndio kama ile ai ndo na alama ile eto kama mtaka kila mtu wako tia tikia ni mambo mtaka kila mtu wa haune ndio kala ile kitu ndo wako ka yeto kila mtu bila toka gogo ne hour very depo kwa siku anakuja kwenda Moses kaya yao kurani na tutakutia kwa kayo hapo tulikuwa iko mbele ya kulikana na hata kwa hela wake yete kia kama yeto wao ndio tubi na watana na huo na tunaona kwamba yuko huko ndio ndio kwa kiote ndio ndio mbona na akaya kurani na tunaona hayo ni kote na katika kama kitu ndio tubi nake hivi mtoto ana hela mbona yao ndio mtakana hapo ngai tono muradi ma mukero kama na iwe na mwenye wao wote ndake na nini wewe holela hiyo
ya lo mwana ni no mo ya fera atre kwenda ro kwera atia bone makwenda yera awodo mena o se ka gi ya do ayo ba ya yu ona ya mo sia ni yo ko na kera mo no no me ko mo da to ina yo ko na di mo ado mo ne oyo ne ande sa ni ko ya mo chi ani ni ndo ko ta ah to di yo kra ni de ko ma sawa sawa to di Ruega. Demi kata ikarade. Nejeri ne garu ya ikarede. Odole garu ya ne atukire muteti. Aliuka ateti alia wenza ke mage kate. Akia. No ni kwenda kigodo mtoto chukire ndiria ya duda. Gukoro ndidatire siasa. Diateire arata kwa. Na gukoro diateire arata kwa. Ona one mamenyire kuria thiaga na kuria itathiaga. Leo mheshimiwa Waziri Moses Kuria ni aranjirire ni gukorwo agithoma guku muthenya wa umuthi na muthuri uyu twi ndugu na ndugu itu tiare tondu na twathomaga nake na niturehanite gatina tondu ni ona kanyamu ndanacoka ndindire kanyitanite ngagia kea handu ngagia ngari handu muthuri uyu anakorwo ahuthikite. Koguo murata witũ ndũrĩ wagiria anjĩra nĩ tũgũthiĩ gũthoma ndĩmwĩre ndigũthiĩ atĩ tondũ ngatigire na kwanja hĩndĩ ĩrĩa arangwetera kĩgongona na makĩria kĩgongona kĩa Idi tondũ nĩ nyendete kĩgongona kĩa Idi na kĩgongona kĩa Idi nakuo ndanarathimĩrwo na ngetĩra Ngai kuo ngarĩrĩra Ngai kuo agoka nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Idi. Ndiri ndakorwo na itharũ na kĩgongona kĩa Idi nĩ tũhandĩte igongona nyingĩ mũno nawe Regina na rĩrĩa gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩhandwo ũkanjĩta nĩngakorwo na kĩndũ gĩakwa. Mheshimiwa Moses Kuria twanahĩtania rĩngĩ mwĩrĩ no mũthuri ũyũ ndarĩ ngoro tondũ tũhĩtanĩtie nginya na nĩ ũtingĩmũcokeria nginya ndĩrona nĩ hena ũndũ aranyandĩkĩra haha na ti mwega. Arĩkia kwandĩka ndĩmũhũragĩra thimũ ngamwĩra nĩ ũkĩnjĩrire ũrĩa ũnjĩrire no ndirĩ mbia ngona njĩkĩria ngiri 50 pa ngwĩciria no wone ũrata wa mũthemba ũcio ndirĩ itherũ nake. Ngai agũtũrie na kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai akũhe. Alois nawe nĩ ũĩ brother yakwa ĩrĩa nini kĩrĩa wĩrirĩirie nawe Ngai akũhe tondũ nyũmba yanyu nyũmba ya Waregerũ niĩ ndĩ mwana wa kũu na ndĩ mwana wa kũu njũĩ gũtirĩ wandana wa mũgongo no he kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra Alois na ngwĩre Mheshimiwa Moses Kuria mbere ya kamera ici tondũ rĩu kamera ici imwe ciũkire kuona tondũ wĩ gũkũ na Alois ye gũkũ kana gũkũ makĩũndũ tondũ we wĩ wa Ruto
nake ũyũ nĩ wa DCP. Ndĩrenda kuuga ciana cia Isiraeli, ciana cia Jakubu nĩ ciamenanire hĩndĩ ĩmwe na cigĩtua nĩ cikwendia Jusufu Misiri. No rĩrĩa Jusufu athire Misiri cigĩtigwo na ng'aragu. Mũini wa rwĩmbo oigire na ndĩarĩ nguo kana irio gũkĩgĩa ng'aragu. Kwagĩa ng'aragu-rĩ, ciaharũrũkire Misiri, ciakorire mũrũ wa nyina kũu-rĩ nĩ anenehire. Mũndũ ũrĩa wacokire kũmateithia nĩ mũrũ wa nyina. Rĩu we ũkire wĩcirĩtie ĩgũgũikara atĩa, ũmenye niĩ ingĩkorwo na gathĩna ka higo no ngorire brother yakwa ĩrĩa nyonaga ta ĩnyuaga na ndĩmĩronaga ũguo na tũmatharaũ ĩndeithie wĩ ũremetwo. Plate ciakwa DNA yakwa ĩngĩmacina ciakwa. Mbara yaya ndũkanaingĩrĩre tondũ Alois kũngĩtuĩka nĩ ekuohwo, ũyũ no endie kĩndũ gĩake. Ũyũ kũngĩtuĩka nĩ arathiĩ India, ũyũ no aneane higo yake. Na we ũikarĩte hau ũguo, ũikarĩte hau ũguo atĩ wĩrorere ĩgũgũikara atĩa. Nĩ anyina ũmwe. Niĩ kĩrĩa kĩgiragia tũrũe na Kuria na tũrũe na Alois, tondũ twathiĩ nĩ maririkanaga Mpendwa ndo wakwa Karisti handũ hararĩo kĩndũ makauga tamba wĩkĩre Mpendwa hau. Nyũmba na rika itiumanagwo. Mbara yaya ndũgoke gũkorwo gũtaimĩrĩra atĩ kũrĩithia atĩa. Matingĩrũa tondũ ndagĩka ya mũthia marĩrĩkĩrĩria kwa Waregerũ, na Waregerũ nĩ maitũ wao na nĩ maitũ. Mbara itũ nao ndũkanaingĩrĩre, mbara yao ndũkanaingĩrĩre. Wĩrorere mũthako ũrĩa mekwĩrana haha, ũcoke ũkire wĩinũke. Ndeto cia tutamu na wanutamu meane, we ũikare oro haraya tondũ ici nĩ mbura cia nyina ũmwe cierĩ na magacoka tũroranie ya Gatũndũ, tũranie nĩ ũringĩte thĩrĩrĩka. Aya erĩ, ũyũ no nĩ ũyũ ũhigo, ũyũ no niĩ kĩndũ gĩake atĩ ũyũ. Ndũkaingĩrĩre mbara yao, nĩ twanyitanĩra hau. Rekei merane, rĩu ũraniĩ gũikara thĩ njeterere merane, no nĩ ciana cia nyina ũmwe. Mbara yao inyuĩ mũtikaingĩrĩre. Oiga DCP uga, oiga nake uga kwa Ruto nĩ uge, no nĩ brother cia nyina ũmwe. Rĩu na inyuĩ mũgakĩririkanaga mwaica ngari igũrũ, ũgakĩririkanaga ndũgaikie kũu ũkangĩturia turia. Nawe ũkaririkana nawe woka haha ndũgakĩririkana ningĩ koguo gegũgĩtheca ũyũ arakare. Tondũ ndagĩka ya mũthia rĩrĩa tũkehera mũgatigwo mwĩ hamwe. Ngai amũrathime na mwĩkĩre. Mũingĩ ũmwe wa nyĩmbo cinagwo nĩ Acibica ainire mũthuri onaga hanene gũkĩra nĩ ona kũnene mũno nĩ tondũ ageni aitũ arĩa matũmĩte tũke o mũndũ wothe kwĩ mũndũ ũkire nĩ ũndũ wa Mheshimiwa Alois, ũcio ũngĩ ũkire nĩ tondũ wa Mheshimiwa Moses Kuria. Rĩu koguo tũhorere na ũndũ ũrĩa ũrangenia